Itura-ini ria Kaganda wabici-ini ya cibũ nĩ Ngemi na nduhiu. Theci, iciko cia tĩri, icembe na banga nĩcio ciatũmire ngumo ya Mucemi ĩtambe. Mĩeri 6 mithiru nĩrĩo rĩtwa rĩa Nicholas Mucemi rĩamenyekire Kenya handũ ya Roma kumana na wĩrutĩri wake wa kwenja barabara ya mũigana wa kiromita 1 wika. Wĩrutĩri ũyũ nĩguo ũmũheithĩtie gĩtĩo na ngumo nene, na hĩndĩ ya gũkũngũĩra njamba cia bũrũri mwaka ũyũ, atongoria na aikari a Kaganda kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matambũrĩte Mucemi ta njamba ya itura rĩrĩ, kũrĩa atugĩtwo na iheo nyingĩ. Bwana Mucemi alituonyesha a good example pande ya kwetu. Hata sisi kama ofisi tulishtuliwa ama tulikuwa challenged kabisa. Ili mtu wa kawaida aliweza kuidentify shida yenye ilikuwa kwa area na akajitolea mwenyewe akalima hiyo barabara. Nadhani mmeiona kwa mitandao na hata sisi tulifurahia kama watu wa hapa. Na Mucemi akoretwo agitugwo na utugi ucio ukatukinyira twi Kaganda na rikio mothe awa ACC Murarandia ona ni wega amutuge na ngerenwa ya kuga niwe mundu ria ungigicerekewa thiini wa Kaganda. Na kuona ngemi ciumaga na muciĩ, aikari maugĩte gĩko gĩake kĩa wĩrutĩri-inĩ kĩa mwanya na kĩronania mũndũ wĩna kĩoneki gĩa gũteithia rũrĩrĩ, makiuga barabara ĩrĩa amenjeire ĩkoretwo ĩkĩguni kĩnene kũrĩo, kuona nĩ yahũthirie mĩthiĩre ĩrĩa hau kabere yaihũrĩtwo nĩ mĩtangĩko mĩingĩ. Na mũthenya ũyũ wa masuja nĩ tũiyũkĩtie Mucemi na njĩra nene, nĩ mawĩra mega arutaga ma kwĩrutĩra na mwĩrĩ wake na ageka maũndũ manene. Agatwenjera barabara kũrĩa atumia aitũ maragera magĩthiĩ gũtaha maĩ, ciana citũ igĩthiaga cukuru, kinya ona ithuĩ athuri tũkona gwa kũgera tũgĩtwara magetha maitũ thĩinĩ wa factory. Ũkĩiguo na niĩ ndĩgĩkenete mũno na ngagĩtĩa kũu nĩ ngogĩ cunja wa kũhecimika. Hihi nĩkĩ kĩagucĩrĩirie Mucemi kũruta wĩra ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo kũruta? Na rĩu thutha bara ĩno kuona atĩ nginya no higũke na makĩra mũrigo rĩ, ngĩkona ndigweterera maũndũ mau moru mambe moke, nĩ kũmĩoya ngũmĩoya ikinya na ndĩmĩthike na ndĩmĩenje wega na githa ona ni ngakorwo ngĩmĩhũthĩra ndĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rĩu wendi wa Mucemi nĩ barabara ĩno ĩkĩrwo mahiga na ĩnyorokio wega, nao aikari makĩenda ĩtanio nake. Njuge thirikari twĩcirie barabara ĩno narĩ gĩtũitĩre tũmahigo no korwo no rigĩrĩ, tũtingĩmũneana kĩa kũmabanga mahũrahũrwo wega bara ĩtuĩke njĩra njega. At least ona kĩrũ ta nduthi igatuĩka no ikũrũke. No twende mũno getwo Mucemi road agetanio nake tondũ niwe werutĩra. Kũringana na aikari a gũkũ, Mucemi nĩ atuĩkĩte kĩonereria kũrĩ andũ aingĩ, na rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ andũ ethĩ. Anake arĩa twĩnao mena hinya no ndĩmerire mathome kuuma kwĩ Mucemi, mone atĩ ngumo iumaga thĩinĩ wa moko ma mũndũ na magatuĩka macunjaa ta Mucemi. Tũtiwehere achira kau njĩra ĩyo ĩkinyio haha na hatoka tũitĩrwo tũmahiga. Aikari nĩ morĩtie atongoria itura rĩrĩ matige kũingĩria ũteti tabarĩra-inĩ cia gũteithia mũingĩ. Wĩrutĩri na wĩheani wa mũthuri ũgwĩtwo Mucemi harĩ kwenja na gũthondeka barabara ĩno ĩrĩa ĩnyitithanĩtie itura rĩa Gakanda na Kaganda nĩguo ũmũheithĩtie ngumo nene bũrũri-inĩ na atambũrwo ta shujaa. Ngĩribotera Inooro TV itura rĩa Gakanda kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Bio wa Wambui.